serikali kwa upande wake haijukumiki itakikanavyo. Tumefika mahali ambapo tuwaona tumepungukiwa na tunachukua msimamo ambao kama dini hatungependa kuuchukua. Mathibitari maria maramatagwo ni makanitha guku bururi-ini kuheana mukana wa thikũ 14 wa kurugamia motungata ma SHA angikorwo thirikari ndikumareha thirĩ wa ciringi bilioni 10 guku na mathibitari ma andũ kĩũmbe magicokereria kuheana motungata ma SHA kũrĩ mũingĩ. Dudu ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC kwanĩra marĩtwa ma andũ 1356 arĩa megũthũrimwo gũthinga gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ na makamishina 6 a IEBC. Sio vizuri watu kusikia uvumi kule nje, waongee mambo yako. Na muthikabu wa kanitha wa Jesus Win Ministry Edward Mwai gũcemania na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi muthenya wa ũmũthĩ gũkũ kanitha ũyũ ũgĩtetera thutha wa kwĩrĩkana nĩwe gwatĩire mũgũnda wa rũhonge rwa mbirarũ, rĩu makiuga magũrire mũgũnda ũcio na ngombo kuma bengi-inĩ ĩmwe. Requires us to ensure that we increase incomes in the coffee sector. Na munini wa President Professor Kithure Kindiki kuga nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima mathirĩ ma thothaitĩ cia kahũa nĩguo arĩmi matige kũrengwo mbeca cia kahũa kao rĩrĩa marĩhwo. Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV, macio no matemo riu reke ngũtambũrũkĩrie marĩ mothe. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Mũcha. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe ya Rufa nĩ maiguithanĩirie kweheria mũkana wa kũgirĩrĩria ũheani wa motungata kũrĩ arwaru arĩa marĩ rungu mũbango-inĩ wa SHA thutha wa President William Ruto kwĩranĩra kũrĩhwo kwa mathirĩ marĩa marĩ na thirikari ĩrĩ namo ya mathibitarĩ maya kwa ihinda rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nayo ngwatanĩro ya thibitarĩ iria irĩ rungu rwa makanitha ĩrutĩte mũkana wa kũrega kũheana motungata kũrĩ mũingĩ rungu rwa SHA agĩkorwo mathirĩ marĩa marĩ na thirikari ĩrĩ namo megiĩ mathibitarĩ maya matigũkorwo marĩhĩtwo thĩinĩ wa thikũ 14 ciũkĩte. Wambui wa Njũgũna nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Rĩu arwaru arĩa meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango wa SHA no mahote kwamũkĩra motungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe thutha wa ngwatanĩro ya Rufa kwĩranĩra gũcokereria ũheani wa motungata kũrĩ amemba a SHA. Ona gũtuĩka gũtirĩ marĩhi mamũkĩrĩte, ngwatanĩro ĩno ĩiguithanĩirie kweheria mũkana ũyũ kũrũmĩrĩra kĩĩranĩro gĩa President mũthenya wa ira atĩ thirikari nĩ kũrĩha thibitarĩ iria irarandũra mathirĩ ma thĩ wa ciringi milioni 10 kwa ihinda rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Issues of the portal being friendly, issues of primary healthcare fund, issues to do with the registration of patients. These are issues that remain pending. Ona kũrĩ ũguo nĩ matheretie na kuga kĩĩranĩro gĩkĩ kĩngĩaga gũkinyanĩra matigũkorwo na wĩki o tiga kũrũgamia motungata maya rĩngĩ, kuona matikoretwo na ũhoti wa gũkinyanĩria motungata ma ikĩro iria ciagĩrĩire kumana na wagi wa mbeca. It will help if there is equity in the process, so that all providers feel that they have been treated equitably, but so that patients also don't get inconvenienced at facilities that will continue to say that they are in financial distress. Rufa yarũgamirie motungata ma SHA tarĩki 24 mweri mũhĩtũku kũrũmĩrĩra thirĩ wa mũigana wa ciringi bilioni 30 ũrĩa weyonganĩrĩirie hĩndĩ ya motungata ma kandi ya NHIF. We have discrepancies between what the authority says it has paid and what the claims submitted are. Those discrepancies persist. So we do not want to be involved in a shouting match with the authority. We want the data to speak for itself. Maya magĩthiaga na mbere, ngwatanĩro ya thibitarĩ iria irĩ rungu rwa ũramati wa makanitha nĩ irutĩte notithi ya thikũ 14 mathirĩ marĩa irarandũra rũhonge rwa SHA makorwo marĩhĩtwo, na kwaga ũguo marũgamie ũheani wa motungata marĩ rungu rwa mũbango ũyũ. Serikali kwa upande wake
haijukumiki itakikanavyo, tumefika mahali ambapo tuwaona tumepungukiwa na tunachukua msimamo ambao kama dini hatungependa kuuchukua. Provide a transparent portal dashboard for invoice tracking that can be downloaded for review by hospitals. Kuringana na urugamiriri wa thibitari ici makoretwo na ihinda iritu kuheana motungata makinyaniru kuri arwaru amu ihinda-ini ria mieri 5 iria mubango wa SHA urutithitio wira. Thibitari ici ciamukirite o gicunji kia 50 harĩ igana kia marihi ma motungata maria maheanite, na thengia noguo thiri uria weyonganiriirie hindi ya motungata ma NHIF wa muigana wa ciringi bilioni 3.8 nduri warihwo. But what do we do when we have to pay our debts? We have to keep important facilities like the dialysis systems going and very expensive per patient. Gukiri uguo mahinyiriirie marihwo mathire niguo motungata ma urigiti makinyanire gutari na muhinga. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na tukirora riboti ingi, ndundu iria iratongoria mihang'o ya kumba weru kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni yanereire maritwa ma andu 1,356 aria meguthurimwo guthinga giturwa kia muikariri giti na makamishina 6 a IEBC. Kuringana na muikariri giti wa ndundu ino Nelson Makanda, giturwa kia muikariri giti kirahuranirwo ni andu 37 ari ni hamwe na uria wari mwandikithia wa ruhonge rwa magoti Anne Amandi na wakiri Charles Nyachae gatagati kagi na wandu 1,319 mekuhuranira iturwa 6 cia makamishina. Niongereire kuga thiini wa thiku 90 ciukite mihang'o ino ni gukorwo irikite na IEBC igakinyanira kuruta wira uri wayo gigatiba. Thutha wa bururi guikara kwa ihinda ria makiria ma miaka 2 utari na kamiti ya ithurano na mihaka IEBC, riu mwihoko wa kumbwo weru gwa kamiti ino niwongererekete thutha wa ndundu iria iratongoria mihang'o ino gucabithia maritwa ma andu 1,356 aria meguthurimwo kuiyuria iturwa cia IEBC. Hari aya andu 37 mekuhitahitanira giturwa kia muikariri giti guthinga ithenya riria riatigirwo ni mutigaire Wafula Chebukati uria ugathikwo muthenya wa rucio, na wandu wangi 1,319 mahuranira iturwa 6 cia makamishina. Hamwe na aria maranyotera giturwa kia muikariri giti ni uria wari mwandikithia wa ruhonge rwa magoti Anne Amandi uria wiriga kurikia itena riake ria miaka 10, na ungi ni wakiri na muteti Charles Nyachae. Uria wari murugamiriri munene wa IEBC githurano kia mwaka wa 2013 James Oswago ona keritari-ini ria gutuika muikariri giti wa IEBC. Oswago ni umwe wa maabitha aria manyitekanira mahitia ma kwamukira mahaki kuma kuri kambuni ya Smith & Usman ya bururi wa Ngeretha gatagati-ini ka mwaka wa 2008 na 2010 riria mari rungu rwa kamiti ya IEC ngukumio-ini iria inanagio ta Chicken Gate. Agene muikariri giti wa bodi ya kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power Joy Breda Masinde na wakiri Francis Kisija. Kuringana na watho niguo mundu atuike muikariri giti wa IEBC agirire gukorwo ari mucirithania wa igoti nene utanyihairie miaka 15 ya uruti wa wira, kana akorwo ari wakiri kana muthomi wa watho uri na gikiro gia gutuika mucirithania wa igoti nene na akorwo atari na kameni mitugo-ini yake. Kuringana na mukandi ya riu nduri yake ni kwambiriria kuhariria mibango ya guthurima aya othe mbere ya ikinyaniirie ni agiriru muno gutongoria mihang'o ya ithurano gai wa mihaka guku bururi-ini. Kamiti ya IEBC yatigirwo theri kurumirira gutiga wira kwa makamishina Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya thutha wa kugia na murugamo ngurani iguru ria moimirira ma githurano kia upresident kia mwaka wa 2022, nake Irene Masit agitigithio wira thutha wa kunyitikana na mahitia ni kamiti iria ya muthuthuragia, nake Chebukati na makamishina Boya Molu na Abdi Gulie makirikia itena riao gigatiba.
Na tukirora riboti ĩngĩ, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ ikĩtie ihoya rĩa gũthukĩrwo mũigana wa ciringi bilioni 4.3 thĩinĩ wa bajeti nini ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhĩtũkio mbere ya gũthira kwa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Marijan Hussein Marijan, ũrĩa ũgĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩhoto na watho, na kũrĩa ningĩ athire na mbere kuga gũtirĩ na ũhotekekanu wa IEBC gũkorwo ĩthondeka kana ĩkinyanĩirie mĩhang'o ya ũgai wa icigo cia ũmbunge mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mwaura wa Gunya na riboti ĩno. Ona mbere ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũharĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, kamĩtĩ ĩno nĩ ikĩtie ihoya rĩa gũthukĩrwo mũigana wa ciringi bilioni 4.3 thĩinĩ wa bajeti nini ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtemanio mbunge-inĩ nĩguo kũmahotithia kũrũgamĩrĩra ĩmwe ya mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno mbere ya gũthomwo kwa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. We have a budget of 486 million for the purpose of startup. Then also, Chair, we kindly consider you to allocate 3.8 billion to cater for the verified pending bills that arose from the 2022 general election. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Marijan Hussein erire kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho na kĩhoto marabatara mũigana wa ciringi milioni 486 cia gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya wandĩkithia wa aikia a kura, milioni 50 cia kwerũhia marũa ma macini cia KIMS, ũndũ ũmwe na ciringi bilioni 3.8 cia kũrĩha mathirĩ marĩa maingĩ nĩ makũrĩha mawakiri. In the absence of continuous voter registration, how could our expenditure on voter registration be at 58%, absorption rate be at 58%? So I want you to consider allocating the commission 50 million for licenses for KIMS kids maintenance. This is in preparation for the upcoming by-election immediately the commission join, and also for 496 million for voter registration start. I know when the commission comes, this is a question that you have been asked several times, why haven't you done voter registration? Igũrũ rĩa maya, Marijan nĩ arutĩte mwĩhoko kũrĩ mũingĩ wa icigo iria ikoretwo itarĩ na mbunge kana MCA nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ thutha wa kũhithũria mũbango wa gũgatabania ithurano ciothe nini mũthia-inĩ wa mweri wa 9 na mwambĩrĩrio wa mweri wa 10. Wona makamishna erũ makorwo mamũrĩtwo gũgĩkinyĩria mweri wa 6 na iria ugĩte ikahũthĩra mũigana wa ciringi milioni 450. If we have commissioners in office by mid-June 2025, earliest date when we can have those by-elections is when? We have around 14 by-elections. What will be the cost of those by-elections? If you ask me if they come in mid-June, then maybe around the end of September or October. September, October. Yes, that's when the time we'll do the by-elections. Okay, thank you. As to the costing, maybe so around for costing for all of them, it will be around 450 million to conduct the by-elections. And this is based on the estimates for the polling stations, because like I said, we have already prepared papers. We are only waiting for them to come. These papers have been prepared. Igũrũ rĩa maya, Marijan nĩ atianĩirie mweke wothe wa gũkorwo na ũhotekeku wa gũtabania watũri wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge. Ona thengia wa gũkorwo marĩkĩtie wĩharĩria wa mĩhang'o ĩno, akiuga ihinda rĩrĩa mahetwo kĩwatho ti rĩiganu kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ĩno, gũkwa gĩkuruhania kwaga kwa makamishna kamĩtĩ ĩno ta gĩtũmi kĩnene kĩa ũndũ ũyũ. It's not IEBC's opinion. This is going to be very, very difficult to achieve the timelines by August 2026, because by then the report is supposed to be ready. But also what is not done also, Chair, is the issue of reporting after that, and also dispute resolution. There are going to be petitions. So 3 months is purely for the dispute resolution. That is as far as delimitation is concerned. Maya mokĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa IEBC kwĩra kamĩtĩ ĩno ĩrabatara mũigana wa ciringi bilioni 61 kũharĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Riboti ĩyo ĩratunengereria mweke wa gũthũmũra, no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria.
Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda